Akiaria tauni-inĩ ya Kitui mũikarĩri wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ Wafula Chebukati nĩetĩtĩrithĩtie atĩ marĩcemba gũtabania kura ya maoni angĩkorwo nĩ kwĩyumĩria. Ũndũ ũyũ arĩ ona thengia ya makamishna a kamĩtĩ ĩyo gũkorwo matigarĩtie atatũ mũgarũ na mũgwanja arĩa magĩrĩire gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya IEBC. We managed to do elections last year, and the referendum is just one election. Last year, I've just said we did 7 elections. So if a referendum comes, yes, the commission is in a position to do the referendum. So as a country, we need to look forward to replacing commissioners who left, as opposed to making statements which don't mean well for the commission. Chebukati akiuga gũtiga wĩra kwa makamishna atatũ ciumia nini hĩtũku gũthararĩtio gũtabanio kwa mĩcemanio ya kamĩtĩ ĩrĩtio ruti wĩra wayo makĩria wa gũtabanio kwa ithurano. We looking at replacement of the commissioners who left so that we have the minimum threshold required to carry out meetings of plenary and so forth. That's the only area which is affected. But all other areas of operations of the commission and other activities are ongoing, and there's no room for saying that the commission is not ready. Chebukati arĩtio rĩrĩa atongoria kuma honge itiganĩte mathiĩte na mbere kũmathing'ĩrĩria gũtiga wĩra nĩguo kũhe mweke kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩngĩ njerũ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ũndũ ũmwe na mawĩra marĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.